Sana mwiroreri wa Kikuyu online media haria hothe ungikorwo ukirorera video ino ngunyite ugeni na toguo urona turi na mundu gwitwo Zebed Obed niwe tukwenda tugukorwo tugitereta nake ndagika nini tu nigetha tumenye atuhaririirie kino mbere nene kwenda wambe ugeithio ni muruna wakwa mwena uri ungi na nie ngeto Timo Castro gamucokeria ngatho inyuĩ muthiaga na mbere na kwirorera video citu na ngamuhoya o ringi na gitio agikorwo urerorera video citu na ndoro subscribe ngakuhoya subscribe na uhinye notification bell negetha tuki-upload video gakorwo wa mbere na kwirorera na tauguo gikarona wa boy akiuga tuna mundu gwitwo Zebed Obed ni tuwe ena igongona muthenya wa Sunday reke twambe tumuhe kanya abe etanire igongona negetha tuthie na mbere Zebed Obed geithia andu ucoke umetere igongona wa mbere ni kumucokeria ngatho muno tondu kunjita guku ri gutene ngina igongona ri kauti kawaida kwina andu angi merithagiria kwina andu angi merithagiria Joa bururi na Kenya ati wikarira haha no ne hefe ya Ngai iko twanyitana kana inyui turanyitana ati gukorwo ri guku ri Zebed Obed gakorwo ri guku kiu ni gitio muhete muno neguo na ni munyendete ndina wira wa ati ni munyendete media ciothe ire cietagwo media nicinyendete muno njira getio niguo turuka twanyitana kana inyui na gakena muno ni undu wanyu ari othe maratwirorera masabeki manyu Castro masabeki manyu mundu gwitwo ikoro na Mwangi ni wa boy ni wa boy ikoro na boy gakena muno nuko ndi guku iyo si kawaida true neguo twanyitana kana inyui ni turanyitana riu Zebed ri muthenya wa Sunday hari kindu twirigirire kuma kuri we riu ri ndugitwire muthenya wa Sunday niki gwako gukihanika wow mandida kena niko jolike ndamenya ati DJ wika ndamenya ati kwina andu manyitete guoko ni turanyitana kana inyui turanyitana ati kwina andu manyitete guoko makajira Zebed Obed te hamwe nawe gakena muno na ndacokeria ithe witu Ngai ngatho muthenya wa Sunday tunigongona nene na muno huko Blue Springs na njitire kila mundu ndika twanyitana ngana inyi njitire kila mundu ni reke ngode mwene kandu ka mutoe ni ndithire ati getira ati andu aya no njitire mundu wothe Zebed Obed reugaga na boy child ni kuga atia yes kanina kanene yes ndaigua ukigwita horo wa boy child igongona riri rikonaini atia na horo wa igie boy child wow ndakena muno kujulika mundu wetu Castro na we mukenu muno igakwire ende witu ngira ukinyukithia ri no nginyukene ende Ngai witu enda gukugegia ri no nginyukene boy child ndogira atiriri boy child ne kuga atiriri ati mundu wothe aterehota wanyita ndio kaza wanyita na mundu gwitwo gikoro na Mwangi na ati tu wa boy no boy kana Mwangi kwatethera mundu gikaro na wa boy gikoro no angigacenjia ni agakwira ndigwitheka roho wako kujate Mwangi ngakube ni wa boy wow that's good ndigwa atiriri muthenya wa Sunday ni hari ri ugani na muno ria ria kuroko Blue Springs niko twanyitana wega nawe so uhoro ucio ri ni wakorwo imwagiriru muno neguo Zebed tuthie kahora nita taracokia ciuria iria turakuria kana wambu yenda undu Zebed aracokia ndakuria atiriri igongona riri rikona ritainwo atia na horo wa boy child tondu ni kuga boy child moke girl child maikare kana ritainwo atia okay wow that's a good question mwajurie kio kigukia muno na wajurie undu itendo ni mundu ungi ahide ndigwa boy child ri boy child ne kuga atiriri iko ni combination okay ya girl child tigotiga wanyita girl child tigotiga boy tigane kula matara bagati kuga boy child ne kuga atiriri by the way ni kide mwire kandu kamwe boy child ne kuga atiriri ni combination
kimea girl child muhirega wothe wa muhirega wothe toro ngina kwena andu moterevaga kuga boy child ni kuga ati ni kuga combination nituranyitana ni bio reke kwera muthuri na uthikiri wega muno boy child ni kuga atiriri all gender yothe ire itarehota na ire itahota ngina reke Diego mundu wa Ngai. Sunday kwina igukona riaku na wakiuga kanini na kanene magoka tuirigiriire ki muthenya ucio wa kiumia. Okay, no njuri kigo kiega muno. No njuri kiuria kiega muno. Atirigirire ki. Ndirigire atiriri mundu wa Ngai. Maundu mothe ni makagerera. Na ni he kindu esiraga mugorogo nayo gitagwo Ngai mbere. Wanyita Ngai mbere maundu-ini mothe makwa njugaga atiriri mundu ugwitwo Castro njugaga Ngai mbere ni turanyitana wega nawe Ngai mbere ni maundu mothe makwa njugaga ati Ngai mbere o ni kuga atiriri ati maundu mothe no mahotekeke mundu ugwitwo Kinyoira aturi atiriri muthenya ungi ati ni agathie Ado gukaraga ni muno ati ni agathie ati ni akariginyuka mabururi mothe na ngari maburi matandatu meaning it is possible. Na nigo gona kwa ndiwa atiriri it is possible. Wanyita andu moke manyitirire it is possible. Yes. Koguo tureregirira Ngai mbere. Ngai mbere. Yeah. Tugukuhete chance ya gwitira andu igongona na kamera ici ciothe urona haha no nyende tutanathi na mbere wambe umetire igongona riu maririe andu aya marakwirorera. Wow, thank you Castro. Na corona wa boy. Thank you very much. Na media ici cio. Na media ciothe. Ne nyingi. Kina Mobi. Kikuyu Star. Chumamoto. Janne. Patson. Mogite no wa Zebed obed. Na Mombis. Na Mombis ne gomo gwate ta ube. Ne gomo gwate. Ona ke gude mwire. Andu aya mothe majoke ati ni kudwa kumena. Toro de muria te how to kabiraria kwena mundu angera wikare giti-ini giki akaremo na mugokoro mwibise muno na ustondo Zebed obed ri mumwete gitio ri agoka kwaniriyo ogoro yake nikidiru gatirere ndita Zebed obed muthenya wa Sunday please mugetekira kuyuguri na janene muno boy child Dauga boy child muno toro nire muthenya wa Sunday emu yakwa ri ni gakorwo ngeraria bururi na ngoro ngeraria boy child ndikana muririkane he kamwana karinaga mwigithi kamwana karinaga mwigithi kamwana kanini muno twanyitana wega na inyuĩ kamwana kanini muno karatigire kandika marua na ndigo ruo wingi muno ngakuria kabiti karandika marua ati nikoko nigakinyite muico ni nyimbo na karuga ati nigagocina ngita nituranyitana ati nigakinyite muico na mwanake ucio hindira andikire uguo imagine ndiako no kwiraga aria oragire so nikio ni ndigo ati ndita Zebed obed ni ukorwo ngerereria muno boy child na boy child ri no nginya arugame na boy child kuga atiriri no nginya arugame eyarirerie reke gwira mundu gwito Castro na gikaro na mwangi ikire muraka undu ikire muraka undu kamwe nukamwe twanyita director ni maingi ni kio raigo magitheka director muhorere no nginya matheke toriri we wa mathekania ni no nginya thekanie guthekani gukuri ni kuri maumirira matiriri andu ani mendete Zebed obed uthigi ukati muthiri ati mukirakara Zebed obed ki sedi sikorogia yuka antonyi thano ga wendete andu aboeku ugaikara uguo kimathekagia no nginya njikara ngimathekagia so nikio turuga atiriri muthenya wa Sunday no ni ukariria boy child ni ngariria boy child mahinda maya turiri ti ma boy child ati gukorwo ati magekira yuka antonyi thano wega na inyuĩ ati gukorwo ati we no ukoma ati we aragio ni mathina kana ma stress hapana ati aragio ni ma depression kana ki hapana magatuma makeuraga ati makeuraga hapana
tondu ngikorwo nie ri eko ni neni na ri ni kurega imatuini ni nduka twanyitana wega na inyuĩ so nikio ni ndaugire ona andu mangu atia I will stand with Paul Chand taugo rakigwa mwiroreri Zebed Obed muthenya wa Sunday ni akariria Boy Chad kuona ati akomete kanyekini ndanenina iretiguo ndonenina na nginya ugikira kanyekini na riu niwe wi haha uretera andu igongona koguo angikorwo wi hau Boy Chad uraigwa ukinyete muico ni ugoka igongona ria Zebed Obed nigetha tweke wa gukwariria na nyone na muthenya ucio ndukariganirwo na gukwari mbere ya Ngai I will surprise some guys I will surprise we can't wait we can't wait we can't wait wow Waboi I will surprise riu Zebed ri ndugitwire igongona ringi rikanjia thaa cigana na ni atwirigirire muthenya ucio wow thank you very much thank you very much mwega no kunjuriki uri kiu muthenya ucio ni tuthigirire andu ingi muno ni turigire kinyo iratu Muthoni wa kirumba ego bibito twanyitana karagwa muraya goko yuka twanyitana muno munene wakwa ndete muno egwitwo Masi Therapy ugu ni mwene kuga atia twerethere ai Masi Therapy asa twerethere ni tumenyithie Masi Therapy ucina korego kata mwiroreri twashenjia cassette ni undu wa cassette ni kuga cassette gaka ti cassette iria cia nyimbo twashenjia set ni undu wa light na gucira ni murage twamukira wega muno makiria Zebed ugutwirete horo wa Masi Therapy Therapy ni kuga atiriri mundu ni mutaramu wakimeciria wanyita ni therapy ya mutaramu wakimeciria ni mundu gwitwo Masi Therapy ni mundu uria akoretwo akinjari na njira nene muno na hindi iria ndakoretwo ndi media muno ni akoretwo akinjaria muno na mundu uria andiheire uhoro wa therapy etagwo Kinyua wa iratu na kundihira kuu ri ndioire tari mchezo ndioire tari jokes to mundu gwitwo Masi ni akorirwo akinjaria muno na njira nene muno na njira andu ngiuga ati ni njira iriko na ni njira ya ugi mwingi muno na kinjira Zebed Obed we Ngai witu ni akwendete muno ni wanjirie kiu ni kianjirire na kinjira Ngai witu ni gutura kondu kunene kuringana na ndirona ni njiri maundu maingi megie uhoro wa muturire uria mundu agio ni wikara na kinjira maundu maingi muno kwina andu moyaga maundu mamwe tari itheru but maundu mamwe ni menda take serious na ugi mwingi muno so I respect that woman atwanyitana mundu wa Ngai ni ndimutite muno na igogona yakwa ni juni yagoka sawa yeah tokona Masi Therapy na gya kurathima muno makiria ni kunyitirira mwanake witu Zebed kuringana na uria maundu mahanaga hau kabereri na we na ihinda riu ria kwaririo ni Masi kinya ihinda riri umuthi turetanira igongona ri kuringana nawe na uria wonete ri hau kabere ni wari na mathina wa meciria tondu twa uploadaga video ciaku andu makauga mundu ucio abati atwarwo kiria atwarwo akaririo tondu mundu ucio ndari sawa we kuringana na tondu thaici we sawa with the help of Masi ri we wonaga ati ka process kau wow niwe kwega ni kujuriki kiu na Ngai witu ithe witu Ngai akurathia muno makene Masi Therapy ri ni mutaramu muno onete maundu maingi muno na ni mundu onete wari munene muno tondu ndoci ni andu makorwo mathomeire muno yuka tunyitana wega muno na mundu ucio ni anjariirie kuringana na situation iria ndakoragwo ri na situation iria ndiri mundu kijuke mundu gwitwo Masi ni anjariirie wega muno ciugo itakete kugina gutararia ha na ngigua nema ni ndetegete Zebed Obed ni mundu ucio ni anjararia wega muno ona gukoritie atiriri kuringana na riu thaici ura understand situation uria kuriri ugakorwo wi mwega ri hihi kuringana na uria wonete meciria maku taringi hau gabere ni hakinyete andu kona ni ureciria muno kuraihu
muno tondu meciri makwa mateng'era ta thaa nĩ iguaga thaa ũrĩa ĩteng'eraga ũguo meciri makwa kwĩ hĩndĩ makinyĩte magateng'era ta thaa na andũ makauga atĩ onire atĩ mwanake ũyũ ena depression but niĩ ndiakinyĩte hau atĩ aha depression ona depression mũndũ ndamenyaga reke ngwĩre Zebed ndũmenyaga wĩna depression nĩguo ũkoraga ta rĩngĩ andũ kũringana na mĩario yaku na kĩmakona mũndũ ũcio ena depression na reke tuge ona angĩkorwo wakĩrĩ nayo macini ya playete part njega mũno ya gũthondeka maũndũ macio mũno ũcio mũtumia anjĩrĩirie mũno andiũĩ ngĩmũrĩha na kĩ andiũĩ by the way niĩ ndĩ ta Zebed Obedi ndiũĩ mũndũ ũcio ngĩmũrĩha na kĩ hakwa nĩ tũranyitana wega na inyuĩ mũndũ ũcio ndiũĩ ngĩmũrĩha na kĩ na nĩ anjarĩirie wega mũno na niĩ ndĩna wĩira wa atĩ andũ aingĩ nĩmaugaga atĩ onete mwanake ũcio anga nĩ atwarĩra ngari hambu mwanake ũcio anga nĩ atwarwo kũ na niĩ ndĩna wĩira wa atĩ niĩ ndiarĩ na depression niĩ ndikoretwo ndĩna depression ona hanini no tondũ Ngai nĩ tondũ wa kũhoya niĩ ndĩ mũndũ mũhoi mũno na ndamũrire haha hĩndĩ ĩngĩ Ngai witũ akandeithia kidogo tu wow thank you very much yeah riu ri Zebed ri igongona rikanjia thaa cigana wow thank you very much mũndũ gwĩtwo Gĩikaro na Wamboi no me andũ kĩrora mena maugire kwa atwarire mĩroni nawe no nĩ ũtinda ũkĩmatherathereria nĩ ũikaraga ũkĩmathera kwanza reke ngũrie hau rĩ sorry no therapy ĩrathiĩ na mbere gũkũ taguo ũrakĩigua mwĩroreri na tũgagĩcokia ngatho inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ na tũkamũhoya angĩkorwo mũrerorera video citũ na mũtirĩ mũra subscribe tũkamũhoya subscribe na mũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩupload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera Wambui tuma haha harĩ gũtuĩkaga ũhoro wa melon nĩ ndonekire ho ndarĩ ho warĩ meloni na ngĩrwo by the way ndaiguire gwatuĩka nĩ niĩ ndarĩa meloni ciothe cia 100 rĩmwe ndũgĩtherie asa reke ngwĩre kandũ kamwe ngwenda kwĩra andũ kũringana na meciria ma andũ meloni rĩ tiwe warĩire wanyita na nĩ wekire wega mũno nĩ kwanja hĩndĩ ya mbere gũka rĩ andũ ambire atĩ kũnjĩra atĩ twĩke interview ki wabwire tatiga tambetwo go promote mwena gathuri getagwo DFM mũkini promote mũno na nĩ mwarĩire mũkĩgũra na mũkĩrĩa mũno na mũkĩendea I remember that day no tondũ wa andũ kũringana na meciria mao mũndũ rĩ mũndũ nĩ mũndũ no na andũ acio marauga atĩ nĩ warĩire nĩ andũ mena mũrĩ na thakame so no nginya makorwo magĩciria maũndũ macio so ndũkamatuire please ndũkamatuire yes tuma kĩũria-inĩ gĩaku ũkũrĩtie atĩa tũtanakinya hau ha meloni ngũrĩtie atĩrĩrĩ nĩgetha tũthererie mũndũ ũrakwĩrorera wega Zebed igongona rĩkanjia thaa cigana na mũndũ kĩhe mũndũ directions wow thank you very much igongona rĩkanjia exactly 2 p.m. thaa inyanya ũguo nĩ kwa thaa inyanya cia mũthenya nĩ twanyitana wega nawe twanyitana na nĩ gũkũ Bruce Springs kuu nĩguo igongona rĩakwa rĩgakorwo na nĩ ngakena mũno mũndũ nyendete mũndũ ũĩ Zebed ũrĩa ugaga mũndũ ũĩ Zebed nĩ kuga atĩa na mũndũ ũĩ Zebed wĩra ũrĩa arutaga na mũndũ ũĩ Zebed aragia atĩa nĩ ngamwenda gũkũ yes haya Zebed nĩ ũgũtwĩrĩte andũ aingĩ nĩ magoka igongona rĩaku andũ ta mũndũ ũgwĩtwo Muthoni wa kirumba nĩ akonfirmĩte nĩ agoka okay kana nĩ kũmwĩta ũramwĩta tondũ nĩ nyonete kũrĩa online ũgĩtĩra kana nĩ ũrekete interview ũgĩtĩra mũndũ ũgwĩtwo Muthoni andũ makauga nĩ kagana karĩa wonire ruthu wa mama kĩheo igongona-inĩ rĩake nĩko ũrakinyĩra ũguo ndĩrenda ũmathererie hau nĩgetha matige kũ speculate okay akandũ kamwe ngwenda gũkwĩra Muthoni wa kirumba kũmwĩta igongona rĩakwa rĩ no njigue ruo rũingĩ mũno andũ makiuga atĩ nĩ kagana ndonire kagana nĩ 100 mũndũ taranyita na nĩ 100 rĩmwe ndonire akĩruta kũrĩa kwa mũndũ ũcio mwagwĩta nĩguo no njigue ruo rũingĩ mũno na tiguo ũguo andũ mareciria tiguo
gukoretie thikiriria rekenya kwa horera mundu baba itu horera uguo ni ndi haha horera uguo ngura ukahorera muthenya niwe ukahorera niguo ndiu atiriri andu ingi maruga ati ni kangana ndirakinyira hapana Muthoni wa kirumba ndiramwite ni tondu wa riri tondu niwe wanjiriirie uhoro wa kanyekini nitwanyitana so Muthoni wa kirumba ri ngimwona igongona riakwa ri no ngene muno agioka go confirm Hassan ni wokeria kanyekini Hassan ndokirie kanyekini ona andu aya maruga ati ndikongomete kanyekini ri magioka ri no ngene muno ndiukana ngiuga atia yeah no ngene muno yeah yes let's hope Muthoni ni agukiona na njui ona nionete already tondu ni ukimwetete ni mwetete ende mwetete muno no aligithirie no aligithirie by the way kitoli serious mundu ucio no aligithirie tondu Muthoni wa kirumba ri we mwene ni we anjiririe uhoro wa kanyekini na andu makihimbinde to icio muno so mundu ucio angioka igongona riakwa Muthoni wa kirumba na twene tumutete tafuriti wa Kenya na tuyarata wake na tumasabeki make so agioka muthenya wa Sunday guku Bruce Springs imagine no ngene muno na njokirire wito okay akunyite guko uguo Zebed ukira kanyekini kiama uguo aukirie na ndete yagi ni ukore gitambi muno buriti wa Kenya ati Muthoni wa kirumba niwe a hybrid to ciothe cia kanyekini so Muthoni wa kirumba agio no okuru muhari wa mbere by the way agio no okuru muhari wa mbere okuru ekondo goko na turanyitana ngana inyi agio no okuru muhari wa mbere atongoretie to niwe atongoririe horo wa kanyekini so na nikyo sana ndiruga atiriri Sunday agoka yes agoka goko that is very nice yes waboi riu ri hari mundu utanagweta na riu ri tondu mwirorerio nake no akende gukimenya ri he mundu watigwo mundu ugwitwo triza ringi ni mwaranirie nake ni umwitite wow ni mweka wega na kiwi tamura ni meko juriki kiga muno na go gicokia mundu ugwitwo triza ri etagwo triza Zebed thina ni umago mwanyita ni njui agoka guku one kuga atiriri kuringana meciria makwa na kuringana muonero wakwa we ni akorwo koje mwoni wa mbere gukorwo ego ndika twanyitana muno aromerirwo koja ni aromerirwo ona gio koja na gio ni gukorwo no na hari mukinyigiria mundu gwita Castro agio ni gukorwo hau koja mbere ni ndi mbere agio ni gukorwo thutha tuthi mwegithi ginaki wow andu ni marathi na mbere na gwitanira igongona riri riaku friends family hi triza ni akoretwo agipost tariki posta yaku page ni yake gwitanira igongona riaku kana tweterere tu muthenya ucio agioka thank you very much reke tweterere muthenya ucio agioka kana tweterere muthenya uria agipost muthenya ucio Ngai no amuhutie na Ngai yes hi ni mwaranirie personally agakorwo sure ni agoka kana no gweterera bado kirehekaga ri nakire gwitagwo thakame na cigucanagia na ndikuona ati ona gikorwo twena gabu ati gabu gakorwo hau mundu ucio no atire kana ni agikorwo no ndu no ndire hapana kuna kitu kama hiyo tutikinyete hau ni tondu wa Ngai witu ni watha nyingi muno nitonyitana wega Ngai witu ni watha nyingi muno na Ngai witu ni kwendete kihiko muno na rukarigani no te gwira kondu kamwe Ngai witu ri ni ndete kihiko muno na kanitha wa Ngai wambagirwo ni kihiko hatari kihiko atire kanitha amen yes asante sana waboi riu ri tukirikiriria Zebed ri hari mundu ungienda kumenya riri wira waku ni wathirire na ringi ri Sunday urenda andu magoka makunyitirire itiguo wow hihi wina mubango ri ku thutha ucio wanyitirirwo ri ni riciria riri kuri wina ri uria kwiyoya wow thank you muno ikaro na waboi thank you very much niko jurikore keu ndina meciria maingi muno no nyita kiria hindi yo mundu angiona ri niguo agiaga na meciria mararamu thaici ndingihota kuga ati ndina riciria ririko rita Zebed obed
itonyitanaga na inyuĩ na kũringana mũthenya ũcio rĩ ndigakorwo atĩ na meciria atĩ maturo nĩ manemire maturo nĩ mandwarire ũũ no koguo wĩra ũcio rĩ no njĩkire X kana njĩkĩrĩte X kũringana na mũhĩgĩre wa Ngai witũ rĩ kana mũhĩgĩre wa kũrĩa Ngai witũ andeithĩtie naguo rĩ no hote gwĩka kaũndũ kana njĩke ũũ no yes kwĩna mafans aku ta rĩngĩ matarĩ Kenya angĩ me kũraihu matikahota gũkinya gũkũ Blue Springs mangĩnyitia atĩa kana igongona rĩu mangĩrũmĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ? Wow, thank you very much nĩ wanjũria kĩũria kĩega mũno na kũrĩ kĩũria ngĩgũcokia mũno niĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ ta Zebed obed Ngai mbere na ciũria ciothe iria mũndũ angĩnjũria imagine no ndĩcicokia rĩu so ũhoro wakwa mũthenya wa Sunday nĩ wakorwo wĩ live ugakorwo wĩ live mũndũ wothe akahe page yake ndĩmĩrutithie wĩra na niĩ kĩrĩa ũndũ wa mbere ngĩhoya mũndũ ũgwĩtwo Karangu no ndĩhoe mũno ahe page yake na itakũriganĩrwo mũndũ ũgwĩtwo PK my friend mũno akameme na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria nĩakorwo kũndũ gũkũ na andũ aingĩ mũno na andũ kĩrĩa andũ aingĩ mũno magakorwo me gũkũ ũtonyitana kambuni nyingĩ nĩ ciakorwo cia gũkũ mũno cikinyitĩrĩra Zebed obed so no nginya ũhoro tũtũra live nginanja na he mũndũ ngĩgũtĩa mũno egwĩtwo Wairimu Akimani ndakorwo Kenya ũcio aranjini akunyitĩra na njĩra nene mũno Wairimu Akimani na nĩ njũĩ tondũ ndarĩ bũrũri witũ wa Kenya so nĩ twakorwo twĩ live nĩgetha ũhoro ũcio wothe mawone na mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Damaris nĩ akorwo eoni mũno ekĩra gĩtwĩrorera nĩtũgatonyitana wega na inyuĩ nĩ akorwo agĩtwĩrorera so ũhoro wakwa wothe nĩ wakorwo wĩ live mũno na niĩ ndikũrĩha nĩ nũgamĩrĩirwo na njĩra nene mũno. Yes, that is very nice. Wow. Aya mundu ngenda gũgũikĩria support tarĩngĩ ndarĩ Kenya ũguo wakiuga no mahe namba ya thimũ nĩgetha mundu ngenda gũgũikĩria kĩndũ agũkĩrie kanyekini kĩama rĩu gĩa biũ kĩa mũico ni aikie. Wow, nĩ weka wega nĩ kuuga ũguo na nĩ ndĩremera atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa kanyekini rĩ igongona rĩakwa rĩathira ndũkaigua rĩngĩ kĩrĩa mũgakorwo mũkĩona kĩndũ gĩgwĩtwo surprise rĩu kĩrĩa ngeka rĩ ngakorwo ngĩũka mĩtambo-inĩ gũcokeria ithe witũ Ngai ngatho na kũmwĩra atĩ nĩanjĩkĩire ona kũngĩhotekeka rĩ no ngene mũno tũrĩanĩre na andũ othe a media nĩ tũranyitana tũrĩanĩre tondũ inyuĩ mũkoretwo mwĩ mũhari wa mbere ũkorwo mũkĩni support mũno I remember when I was in Githurai nĩ mwani supportire mũno ĩno hĩndĩ ndokĩte kũu ndĩ magũrũ na mũkĩrutĩra mũno mũkĩni support na njĩra nene mũno so I thank God for that so ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ Sunday reke tũtũngane gũkũ na namba yakwa nĩ 0757 nĩariganĩra kai nĩrariganĩrwo nĩ namba yaku 0757 688 697 0757 688 697 ĩyo ĩngĩ hena ĩngĩ 0702 219937 Shokera nĩreka ndĩcokere kahora nĩgetha mũndũ ũrakwĩrorera amenyite wega namba yakwa nĩ 0757 688 697 0757 688 697 ĩyo nĩ ya Safaricom ĩyo nĩ ya Safaricom na no nginye kaika ũrenda gũkĩndũmĩra kĩndũ mũthuri na ĩyo ĩngĩ nĩ 0702 219937 asante sana. Okay. Thank you very much Waboi tukirekereria okoguo muthenya wa Sunday mwiroreri wothe haria hothe urerorera ni Blue Springs kwambiriria thaa 8 tukorwo tukinyitirira mundu gwitwo Zebed obed. Yes, thank you. Na niũ kĩrĩa ũndũ ũkũriganĩirwo nĩ no nyende andũ othe a media marute ona ũgĩkorwo nĩ mũndũ 5,000 nĩtanyita gasoro kwanja wagĩrĩirwo kũruta 10,000 gĩikaro wagĩrĩirwo kũruta 20,000 we Paxson wagĩrĩirwo kũruta 30,000 Mobi wagĩrĩirwo kũruta 10,000
tuna jambe ingĩ nĩ yaha ĩtagwo ĩtagwo atĩa? Kikusta. Ngiri 60. Asa ũcio tikũmũhinyĩrĩria arute ngiri 20 nĩguo. Na twĩna madamu ũngĩ etagwo Janet TV. Ucio ngĩ nĩ ũkũruta ngiri 50 kwanja. O mũndũ harĩ kĩrĩa wamũtĩra. Na tondũ andũ mugaga atĩrĩrĩ atĩ no kuoya mwega unyi no kuoya mwega ũhoro wa media unyi no kuoya mwega kĩrĩa na mũtirutaga wakwa na mũkaruta. Imagine atĩ nĩ mũkona. Asante sana. Tutawa Zebed obed ndiriterwo. Yeah. Wow, twagicokia ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ na tũgakĩmũhoya o rĩngĩ mũsubscribe na mũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video mũgakorwo mwe wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na mwena ũrĩa ũngĩ tuma na Gĩikaro na Wambui. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ nĩ ngatho cia mwanya. Ngatho. Twana sana. Jakarta.